ena cira mũritũ Zachariah. Yes. Kaya hahamĩte indo ciana kana nĩkĩ? Andũ mamunanagia taiga. Yes. Taiga. Wakũrĩa mwĩmuto. Ĩndũ mwĩmuto. Mwĩmuto wa Kiambu. Yes. Nĩagĩte kaũndũ kĩhoka misinterpretetwo mũno na o akĩgeria kũmitigate ũhoro ũcio rĩ noguo ũraritũha makĩria. Nĩkĩ? Mr. Zachariah nĩakĩte this old design bungalows cia higa rĩa bushi. Yes. Na ibati tune. Nĩakĩrĩmĩte tene. Yes. Nyũmba icio nĩcio cia mbere kuohwo rinto. Yes. And it raised in a floor ya red oxide. Na terrace kumwe. Yes. Nĩ marekio nda yakwĩra nĩarĩmĩte tene. Yes. Mbere ya tairo. Nĩguo. Zachariah rĩ gwake nĩakoretwo ena kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ disturbance of late tondũ kanyau gake rĩ is a female cat nĩ karakinyĩte akũheo twana kana gũciara karakinyĩte gũciara and you know cats are very creepy creatures gaciaragĩra harĩa karenda harĩa karaigua tũnyau twatũ tũgũkorwo twĩ very safe ona no mĩthondekere handũ nĩ harege biũ ĩtũciarĩre nginya rũgiri-inĩ mũtũhĩtae mũcokagie kĩ na nyũmba na nĩ mũgiana nayo thikũ cigana ona tondũ ĩkarũma ĩgacokio harĩa ĩkamũria atĩrĩrĩ nĩ inyuĩ aciaire kana nĩ niĩ Zachariah nyau yake rĩ yetha maternity wing rĩ kũrĩa kuohokera kũrĩa ngĩamũkĩra antinato kĩa wega rĩ ĩrona nĩ ciringi-inĩ ĩgũkũ igũrũ mambarita kũu nĩkuo ĩngĩhokia motungata tondũ yakĩrora ngĩ kũu nĩ kũrĩ kwa ũrugarĩ na nĩ kũndũ gũtarĩ na disturbance ona gũtirĩ na human traffic. Exactly. There is a very little traffic na anyway nĩ tindaga kũu ĩkĩhĩtana na mbĩa so it's familiar territory. Yes. No rĩu thĩna ũrokagĩra rĩrĩ metũrori twĩ tũnyau twana natuo nĩ tũgambaga maraigua kwanja yahũndũka ĩgĩthiĩ ũguo rĩu nĩta kwetha kĩndũ ĩngĩrũma na nĩ tũnyau yaciarĩte mũgwanja tũu ti tũnini mbaka ici nacio nĩ ikire tũngĩnyitanĩra twĩ tuothe mũgwanja rĩ nĩ tũgũgũte toro wamaritha mbaka icio nĩ inegenire mũno na nĩ ndakwĩrire nyau ĩyo nĩ gĩtango mũciĩ ũyũ rĩu nyau gũciarana nĩ nĩca rĩ thĩna wĩkũ Zachariah nĩ nakwĩria niĩ nda maũndũ mau ma nyau iranjagithia toro mũndũ egwĩciria marũni kana mĩrĩro ya nyau rĩu rĩ Zachariah rĩ mũtumia umagarĩte rĩ arauga atĩrĩ wĩra ũmwe ti wa gwĩtĩra ataaramu ekwambata o rwembea rĩu mambarita mau amenye ũrĩa egũthamia kĩ nyau na twana twayo acirehe ground level handũ cingĩtuĩka manageable cikũrũkio ground na tondũ gwake ceiling iria cia tene cia soft board rĩ ĩrĩa ĩkorwo ĩhana mũgate na nĩ ĩtigagĩrio ka handũ ũngĩ accessera ka access mũno haha sitting kana haha cioro-inĩ aragĩetha ngathi akorwo athondekete na mĩthandũkũ ĩtatũ ũguo ahungure ceiling ndio arakĩambata o kũndũ kũrĩkũ o kũndũ kũrĩa kũu arathiĩ kinyĩte wega no ceiling-inĩ nayo kwĩ nduma no mwaka wambe ũrĩe mũri no onagi oro kĩingĩra ciringi-inĩ ũrũmaga tocina kanua arakĩingĩra aratipto agĩthiĩ na rũbaũ nginya harĩa kĩ harĩa tũnyau tũrĩ harĩa maternity ward wing B natharĩ ajia kwa tũnyau atũcokanie tũikie katoni rĩ nyina wa tũnyau natuo rĩ in true motherly instinct
shifting irawa hundu kiracoka ihenya iracenji yes he mundu ingirite iraigua atiri there is a cry of distress of her little ones iracoka ndina muiga toro nirambire iramuhanya iniuru erunde defense irambira mwambira araria githina we reke muhanye arona nyamu ino nikumura na nyaguo nikwiragwo mwe handu itangiamba kuma niwe yamba kundiru na ki nawe arona mieherera ihenya muno arate ikinya gigathemba Zachariah ri araga softboard ya ceiling ri araigua riu gravity ya take control araharuruka aragwa rumu ya mũirĩtu wa wĩra no rĩu rĩ wamba ati njega ndanagĩa nguraro tondũ ũrakĩgũire ũrĩ ndanagwĩra buro at least ũrĩ a soft landing acokanĩrĩria kĩmako rĩ athiĩ rĩu gũthukia mũrango nĩgetha gĩke atĩa aume nĩ ũkũhingũka ũhingĩtwo na nja and when the universe conspires to allege and put you in a fix arakĩanjia rĩu gwĩta mũirĩtu wa wĩra mũirĩtu wa wĩra wa wetagwo Susana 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 oh Susan Su Susani as fate and coincidence would have it uyu nyine wa Maritha akiuma gĩathĩ rĩu rĩ Zachariah nĩ etire Susana ano aginyĩrĩ wamwĩta rĩrĩ rĩngĩ wariara wariara wenjeo wariara mutumia ingĩra rĩ araigua kũretanwo Susana wariara arauga maduma-inĩ rĩ no magoka ũtheri-inĩ nĩ gwathererũka wanyitwo kabucu tambia nĩ mũtego njĩtagwo mũgũrũki gũkũ ngĩciaria igũrũ nĩ rĩa kwanĩka Zachariah ũmũĩ nginya rĩtwa rĩakwa wariara nginya ũkarĩrenga ũkamwĩta Su ndaĩgwĩtaga Zaka igũra mũrango ũyũ weciga ngoma Zaki ngoma nĩ icio wĩnacio kũu thĩinĩ rũhingũre we wa Maritha Maitha akiuga atĩrĩrĩ akĩrute rĩu culprit wega nĩgetha amũ-confront amwĩrutĩra na moko make arahingũra cinĩka uma na nja gĩtharia nginya orĩra rwembea mwamũthondekera nginya escape route harĩ kumĩra ndigakĩmuone ũtigwo wĩ woike gũtuĩke uma woike acomokera hau irima ndĩrona mwatũra ciringi nĩgetha ore mũhithe mehia ndakiuga Zachariah ici irario nĩ mũhĩrĩga kwagũrũka we wa Maritha aca niĩ nona ndĩ handũ mũgũrũki no uma kwa mũirĩtu niĩ nawe no mũgũrũki Zachariah karogano karaihu we nĩko ndĩrenda kũigua ndĩna mahinda karaihie kaheane kuma gĩtongoria namba cia magũrũ-inĩ ũrĩkĩrĩrie na rwĩmbo
Mũthuri ũrarita agĩkũra. Mũndũ na mĩaka 78. Gũtakĩra Zachariah one ũcio nĩ mwarĩguo. Rĩu nĩkĩ we ũrauga betwo kwao na maũndũ mahana tarĩ mahũrũki. Rĩu thoro ndeto ya nene harĩ. Iragĩtĩirwo rĩu athuri authoritative a family. Yes. Magĩikarĩre cira ũyũ thĩ. Arakĩũria nyina wa Maritha thĩna wĩha. Nĩ ngwenda kwamba kũmũmenyithia mwĩta mũhĩrĩga mwĩharĩrĩrie na mbũri tondũ gwĩ kũndũ igũtarwo ciĩ 40. Nĩ ndĩrahikĩrĩrio na mũiru ndĩrĩ onake nyũmba. Ndandĩkire mũirĩtu wa wĩra kumbe ndemathĩra mũiru. Mũiru wakwa arĩ o mũcara-inĩ wakwa. Zachariah ndĩramũkorire na thĩinĩ kwa mũirĩtu. Na tondũ maronia niĩ ndĩ mbongorara rĩ kariko ya gĩcagi rĩ kagege mũirĩtu arorĩra ciringi-inĩ nĩgetha Zachariah atigwe woike mehia mau magĩthere. Ndikĩrĩ mũkĩgu na ndirĩ mũgũrũki. Zachariah korio nĩkĩ Zachariah kũrathire? Niĩ kanjuge kĩndũ kĩrĩa kĩrandwarĩte igũrũ nĩ mbaka magatheka. Ndirona ũndũ wa kũmũthekia hau. Nguraro ici mũrona iniũrũ nĩ cia gathia kau ka mbaka. Na ciarĩire ciringi-inĩ. Noyũ nĩ ũyũ ũguo. Na ũracokire gwĩkora kwa mũirĩtu atĩa? Hau nĩho rĩu mũtino ũrahanĩkĩire twakorobana na mbaka ĩyo ya Diamond. No nĩ atarĩria atĩrĩrĩ tondũ nĩararĩ kwa mbaka rĩ mbaka ĩramũbungũria ibungo cia sati nĩ kũnyitwo aranyitirwo nĩ rũbaũ rwa turathi. Nĩkĩ maũndũ maya mũtaranyitwo na inyuĩ? Nĩ mũtarĩ muona mĩtino? Atĩrĩrĩ na rĩu korwo gwe CCTV muone ngĩgwa mũkĩnore. Ona ti Jehova kwa ndĩragwĩrĩire buro ndingĩrĩ ho. Ũngĩrakorire mwĩrĩ cokegeria Ngai ngatho atĩ ndĩragwĩire ũrĩrĩ. Ũrarĩ nginya ũrĩrĩ Zachariah Saka. Cira ũcio wĩ igoti-inĩ rĩa apiro tondũ magistrate court nĩ yaremirwo nĩ kũrema magistrate court. Na nĩroneka no gĩthiĩ nginya rĩrĩ Supreme. Mathuri maramũikaria makamwĩra atĩrĩrĩ Zachariah rĩmwe mũndũ nĩahĩtagia kamũragũrũka ona inyuĩ. Kamũhandĩte atĩa? Aca ithuĩ ndũgatũhithe. Ndĩrakĩmũhitha kĩ? Gĩkĩmwagũrũka mbũrũ. Rĩra ijaya na bote tu.